Icera-inĩ rĩake rĩa kĩũgitĩri mwena wa Lodwar kaunti-inĩ ya Turkana, Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ ateteire riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ rũhonge rwa borithi ĩgiĩ ikuũ na hathara ya mĩrũrũngano. Augĩte ĩrĩa maheanire nĩ kũringana na ũthuthuria wa rũhonge rwa borithi na ũguo no yage gũtwarana na ũthuthuria wa honge ingĩ, ũũ nĩ thutha wa nganja kwĩyumĩria igũrũ rĩgiĩ mathabu maya. The National Police Service has a fast and signal. Immediately an incident happens, is reported directly to the National Police Service and it's recorded. And therefore, we have, if someone has a higher numbers than us, than the National Police Service, there is no problem. These are both national government institutions. Murkomen augĩte thirikari ndĩrĩ iramenya namba ya andũ arĩa makuire hamwe na ya andũ arĩa matarĩ maronekana kuma Todonyang hĩndĩ ya mĩrũrũngano. On Todonyang issue, remember there is still pending verification of the exact numbers, and partly because people who are suspected to have lost their lives inside the lake. So in the absence of finding the bodies, it's become very difficult to verify the exact numbers. Ndiathiĩte na mbere kuga nĩguo gũthondekwo gĩkundi kĩa ataaramu matiganĩte nĩguo gũtabania mĩhang'o ya gwethana na andũ arĩa matarĩ maronekana na gũtuĩria namba ya andũ arĩa makuĩrĩire kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa yahanĩkire. We have a multi-agency security team in Todonyang because it's a unique place, an entry point. So there is commerce, cross-border commerce, there is fishing that is going on there, but there is also livestock farming. So all these activities happening there, and there is also boundary encroachment because of proper absence of security presence in that particular area. Murkomen ahũthĩrire kanya gaka gũtarĩria mũingĩ ũrĩa thirikari ĩthundũrĩte macini njerũ ya gũcabithia ibandĩ bũrũri-inĩ na arĩa matarĩ na ibandĩ megũciamũkĩra na thikũ 3 gũkĩringithanio na ũrĩa kwarĩ hau gabere. Mambo ya ID tumeleta equipment mpya ambayo ni ya mobile registration ya mambo ya ID. Kitambulisho yote sasa, uliona ile mashini kwa hapo, hiyo kadogo tu hivyo, ukishakutana na msajili anakuandikisha na mambo yote inaishia hapo, na automatically your documents inapelekwa Nairobi, inaenda kuprintiwa, inatumwa hapa, siku 3 umepata ID yako. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwerũ wa Njuguna.